aria marwarite nĩ gĩkundi kĩa andũ arĩa maturĩte na mawathe matiganĩte kuma mwena wa Kĩanjũkũma magĩcokia ngatho kanitha-inĩ wa Kĩangirikana magĩkũngũĩra mĩaka 15 kuma mathondeka gĩkundi gĩa gũtangĩkagĩra mathĩna mao marĩa mamakomagĩra wa mũthenya. Mwathani Ngai nĩ wega tondũ no mwendete. Makĩaria matongoretio nĩ mũnegete wao Dickson Mũrĩithi makauga kuma bũrũri wagomerwo nĩ kĩng'ũki gĩa corona mĩtũrĩre yao nĩ yaumanirie na gĩkĩro kĩnene ũndũ wa macukumĩrĩre kwambĩrĩria mũbango wa kũbecanaga ngombo na kũigithia nĩguo matige kũthiũrũrũkaga na thoko makĩvoyaga ũteithio. Ũkona kwĩ andũ maĩ gũkũ ta rĩu gũta Kĩanjũkũma, Embu Town, Runyenjes, ũkona andũ maĩ na ikombe marathiĩ makĩvoyaga. No tuĩ ta gĩkundi gĩkĩ nĩ twĩwĩte vinya nĩ ũndũ atĩ banking yetu nĩ ĩtũvecaga vinya. Akongerera muoroto wa matukũ maũkĩte nĩ kũigithia nĩguo mahote gũthomithia ciana na kũgũra indo cia bata iria ciendekanaga cia kũmabũthĩria mũtũrĩre. Iria tũrasave 50% nĩ tũravota gũteithia andũ arĩa akinyĩrĩria mũno thĩinĩ wa gĩkundi ta gĩkĩ. Nĩ tondũ nĩ mavĩtũkagĩra mathĩna maritũ ivorega iko gwĩ kanitha gũkorwo mavarĩrwo wa mbere vaikũmagwatĩrĩra ikarori citiganĩte na wandũ ũmwe na kwarĩra ivoto ciao nĩ tondũ wanao nĩ macangagĩra ũthii wa na mbere wa bũrũri. Mũndũ agia kakĩona kĩvoto gĩake nĩ kĩrakinyĩrĩrua vandũ ndagekare aroretie nĩ avote kwĩumĩria na nĩgetha rĩu gũtue twĩ kanitha tũvote kũmũteithia tondũ we link na andũ arĩa mangĩvota kũmateithia. Makĩria na ũguo magatarwo gwĩtũma maũndũ ũrĩa maũtongoria nĩguo makorwo na mũgambo mũritũ makĩrũĩra ivoto ciao. Kwa hivyo ni vizuri yule mtu ambaye tunaishi na yeye ako na ulemavu tukue wa kumshika na kumembrace vile alivyo. Nonire teniengane na challenges twe andũ engĩ na nĩ twokire tukĩgwatanĩra na tũkĩnakorwo twĩna one goal. Vandũ River Kameme TV nĩ kaunti ya Embu. Niĩ Beta Dennis Fundi. Kinamenya what next.